Matongoretio ni muthikabu wa Transcontinental Christian Ministries TCCM Joseph Wega atungatĩri aya ni makaire thirikari makimira ndikae kuongerera magoti hari indo iria a Kenya matumagira kuona meguthie na mbere na kuhatiririka riri kuongererwo gwa thogora wa maguta guthiete na mbere na kwambatĩria garama ya muturire. Serikali yetu tafadhali, viongozi wetu wale ambaye alia matutongoretie MP na kadhalika, mwicirio gorwa mwananchi uyu wa muthurire utumite mukora mwe kumuri mvunda nenogu ni ondu mirigo iria iraigererwa ni mirigo mirito muno. Wathie kurorio gikira thitima KRA, ukithio kuga ne kuriva manje KRA no anatukinyetie vandu tukauria atiri ni kwa bururi uria twathuranaga twese niguo tugekara wina gikeno na thayo na andu makoro mai na wiathi. Riu anatukinyetie vandu tukona takwa twatiganirwo guo tugitwika tambogo mwirithia. President Ruto marorie na murorie na muthinje na kavio kaugi, yani murorie ati ni mwavuthiria mwananchi wa kawaida muturire nundu ru tax yathie na mbere kuongerereka. Kenya yetu no kuthie na mbere kwanangika ni kuthie na mbere gutorua koguo ni turerigirira, yani finance bill ira discuss wali wevinda riri muko mwike considerations ya kiria wananchi marauga muthikiririe ground. Riu marenda thirikari guthikiriria uria a Kenya marauga handu ha kumaigirira murigo makiria wa magoti maria meguthie na mbere na kumahinyiriria. Finance bill yo ni njui ira propose muno makwena magoti maingi metheini wayo, na ona korwo bururi ndungithie na mbere gutari nagoti utekuruta magoti, no wega atongoria marore wega mamenyane ni kahinda kariku ga gwikira magoti na ni kahinda kariku ga gutiga gwikira magoti. Maya mokite riri gutigarite kiumia kimwe niguo bajeti ya mwaka ukite wa kigina ithomwo bunge-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo William Wainaina.